Etĩkia kanitha wa Gatoreki thĩ yothe nĩmambĩrĩirie thikũ 40 cia wĩnyerekia kũririkana mĩtangĩko ĩrĩa Jesũ agereirio mbere ya mbĩtwo. Na gũkũ bũrũri-inĩ arũmĩrĩri a ndini ĩno nĩmeyumĩririe na njĩra nene gũkũngũĩra gatatũ ka mũhu, athikabu na mabatĩri a kanitha ũyũ makĩruta ndũmĩrĩri itiganĩte kũrĩ Akenya. Kaunti-inĩ ya Nyeri, mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩorĩtie Akenya na atongoria mo ihinda rĩrĩ na gũtacũkia makinya o ene kwagĩrithia bũrũri amũrĩre nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania na gũcenjia. Today is Ash Wednesday and we start in the Catholic Church and in the church in general the time of Lent. This is a time of conversion, a time of changing our ways, a time of finding God once more in our lives and creating space. Ritana rĩrĩa Muheria rĩũkĩte rĩgũkoretwo na ngayũkano gatagatĩ ga kanitha na ateti arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra makanitha mamwe nĩ ũndũ wa kũregana na mĩcango ĩrĩa makoretwo makĩheana makanitha-inĩ. Ndeto-inĩ oro ĩno mũthikabu wa Diocese ya Naikuru Cleophas Oseso nĩorĩtie ateti agĩkorwo no nginya marute mĩcango makanitha-inĩ mekage ũguo mategũtangathĩra mũingĩ na mĩcango ĩno ĩkahũthĩrwo na njĩra cia kũguna mũingĩ. Na zaidi tulisema kwamba vile hata Biblia inavyosema unapotoa basi kwa mkono wa kulia basi mkono wa kushoto usijue unatoa nini. Unachotolea kwa Mungu wako hautoi ili uweze kuonekana kwamba umetoa na umetoa kiasi kipi. Kama una nia ya kutoa basi itoe bila hata kutaka kutajwa ni kipi ambacho umekitoa. Athikabu aya no mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra mũbango wa Asha ũrĩa maugĩte ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya nĩ kwaga motungata marĩa mararĩhĩra morigitani. Mũthikabu mũnene wa Archdiocese ya Mombatha Martin Kĩbũba na mũrunawe Oseso makĩũria thirikari kũrora kerĩ mũtaratara ũyũ, oho makĩũria thirikari ĩrĩhe mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe na makanitha. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA hayakuwa wazi kwa sababu huku unadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. Tunajua yale yanayofanyika mahospitalini na mfumo huo mpya wa SHA. Hospitali watu wanaumia, hospitali zenyewe haziwezi kujikimu na kutibu wale walio wagonjwa. Harĩ njĩra ya kuonania wendo hĩndĩ ĩno ya kwĩnyerekia, Akenya nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra andũ arĩa matehotete na oho kũhoera bũrũri mathĩna-inĩ marĩa maũgũmĩire. That every single Kenyan, especially we Christians, can convert and start creating a good Kenya by what I say, by what I speak. I show my friends, those who are needy. That is the Kenya we want to work for. Ihoya rĩakwa nĩ kũria Akristo makorwo magĩcokanĩrĩra kũhoyanĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Warĩkia kwĩhinga ũgatuĩka wa kũhoya na mũno makĩria ũkamatha Ngai na njĩra ya mahoya. Etĩkia kanitha ũyũ megũkorwo ihinda-inĩ rĩa wĩnyerekia kwa ihinda rĩa thikũ 40 ũkũngũĩri-inĩ wa kũririkana gũkua na kũriũka kwa Yesu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.